Kwena debate irathi na mbere na nĩndarĩtie ũhoro ũcio sometime back, kana kanitha nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai. Ndoigire kanitha gũtirĩ Ngai. Mũthĩ nĩ ngũmũre gĩtũmi nĩ kĩĩ? Tondũ kanitha iria ciĩkuo ti kanitha, nĩ ndini. Nĩguo andũ understand kanitha nĩ kĩĩ? Kanitha nĩ harĩa andũ erĩ atatũ magomanaga mabundithio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ũhoro wa watho wa Ngai, ta ũrĩa Jesu abangĩte. Tondũ Jesu nĩ mũthamaki na oka gũkũ thĩ, okire na ũthamaki wake na akĩbundithia arutwo ake mĩaka 3, na gatagatĩ ka arutwo ake agĩcagũra arutwo 12 mathiĩ makabundithanie. Na mũngĩthoma wega nĩ mũkuona kanitha wambĩrĩria warĩ na ciama na morirũ. Mũndũ wothe ũthomithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhota kũruta ndaimono, kũigĩrĩra andũ arwaru moko na makahona, na kwaria na thiomi njerũ. Kuma hingo ĩrĩa tũrĩte thiĩte kanitha ĩyo wĩtaga kanitha, tondũ ti kanitha nĩ ndini. Nĩ andũ aigana wonete makĩhota kũruta ndaimono, makĩigĩrĩra andũ moko makahona. Tũtũraga na kandi cia mĩhothi nĩ ũndũ wa thibitarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ũguo kanitha icio ti kanitha, nĩ ndini, na ndini-inĩ gũtirĩ Ngai. Na nĩngũkwĩra maũndũ marĩa mekĩte nĩgetha Ngai akorwo atarĩ kuo. Ndini ciokire kũhaiya kanitha, na kanitha ciĩkaga maũndũ maigana ũna. He ũndũ mũthamaki akananĩtie, na mbemwe akiuga atĩrĩrĩ, na ndũkanete mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ ĩno baba. Acoka akiuga, na ndũkanakorwo na mwarimũ ũngĩ, tondũ mwarimũ nĩ ũmwe na nĩwe Mwathani Jesu. Ĩyo nĩ Mathayo 23 mũhari wa 8 kinya wa 10. Agacoka akiuga atĩrĩrĩ, mũbatithagie andũ arĩa metĩkia na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ndini iria ciokire ibatithagia andũ haha. Kiugo kĩa mũthamaki ũngĩkĩgarũra ona hanini, mũthamaki ũcio na nĩwe Ngai ndangĩkorwo hamwe nawe. Agacoka akiuga kaũndũ kangĩ. Ndini iria ciĩkuo ciugaga tũtũragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. No mũthamaki oigĩte atĩa? Ndinoka kũgarũra watho, ndoka kũũhingia. Na akiuga ũrĩa ũkoina rĩathani rĩmwe rĩa tũrĩa tũnini, ũcio agakorwo mũnyinyi mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ndini nyingĩ nĩ ciunĩte mathani maingĩ ta macio ndamwĩra. Magwĩta mũndũ baba, magũkorwo na arimũ aingĩ kinya Paũlũ nĩ arimũ, na arimũ angĩ maroimĩra mũthenya mũndũ akarehe ũrutani wake handũ ha ũrutani wa mũthamaki. So kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ makagomana. Acio magomana metagwo disciples kana arutwo, mabundithio ku observe maathani. Mũndũ akabundithio gũtĩa mũciari nĩ gwĩka atĩa na akamũtĩa. Okorwo nĩ kũracio kabundithio mũndũ aracagio, okorwo maũndũ macio mothe makonainie. Gũikarania na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuuga atĩa, kwenda Ngai na ngoro yaku nĩ kuuga atĩa, thabatũ nĩ kuuga atĩa. Maũndũ macio matibundithanagio ndini-inĩ. Ũguo ndini-inĩ citũ ti kanitha, na nĩcio kũratuĩka gũtirĩ Ngai, tondũ wothe Kenya ng'ima nĩ ndini twĩ nacio. Na wĩthuthuria nĩ ũkũ understand. Kũngĩkorwo tũrĩte kanitha mĩaka mĩingĩ, Jesu mũthamaki he ciĩranĩro eranĩire arĩa othe magetĩkia ũrutani wakwa wothe. Ti gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩakwa, ona Caitani nĩetĩkĩtie, no nĩ gwĩtĩkia ũrutani wake wothe. Acio othe matigũtuĩka gũtuĩrwo, no arĩa mategwĩtĩkia othe, thĩ yothe ng'ima nĩ marĩtuagĩrwo. Na nĩkĩo twĩna mathĩna maingĩ ũmũthĩ ũyũ. Jesu mũthamaki akiuga atĩrĩ, acio othe nĩ mekũhota kũingata ndaimono, na nĩ mekũhota kwaria na thiomi njerũ, nĩ mekũhota kũigĩrĩra andũ moko na makahona. Njĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aigana mareka ũguo thutha wa gũthomithio mĩaka 20, mĩaka 10, mĩaka 20. Ndini nĩ gũtirĩ Ngai, no kanitha nĩ ũrariũka na ũgũka na hinya mũno, na Ngai nĩ egũka kanitha-inĩ wake. No tha icio mwĩtaga kanitha ti kanitha, nĩ ndini na gũtirĩ Ngai.